ogoshi ona giteo nyondo agotohotithia gotohekeheo kia moyo ona gima wa mwiri ona niki ugatuma omwe wito agena kiheo kire mandiko maku matheru maugaga ati kiheo kia mundu nikihinguragira mundu njira na gigatuma arianire na anene omothe tuhane ndu wa Muigai na ndu wa kiheo kire wa muheire na ndu wa gitumi keu atongoria bururi une marurunganite nigetha nake Arab shoulders now nigetha wonanie tithero kiugo giaku ni kiama ati kiheo kia mundu nikihinguragira mundu njira gikamutwaririria nginya agaikarathira na nene muthenya wa umuthi ne muthenya wa Muigai mukenie Ngai tondu anagutungata mutume ngoro yake acanja mukena family yake tondu ana thene kani undu waku ana thena ni undu wa bururi uyu ana nyamara ni undu wa bururi uyu ona ngoro cia ruriri ruru nawe tuma umuthi ngoro yake kene ndurire ici ciothe kana ruriri ruru rukamite haha kana andu othe marurunganite haha umuthi magaithie kiundu ta kiu agaithirie Muigai ona kana kira wagaithirie Mariamu riria roho wa Ngai ukiri iguru riake ageciara kindu kiari kia bata gite kira guturathima ithuothe ta bururi ona munini wa mutongori wa bururi we hari na ithuo umuthi uri onyitereire muthamaki witu handu hanene muno muhe uhoti na ugi ona ngoro ya hinya ona ngoro ino shamba na ugi wa kurwa bara ona kunyitirira ihingo cia bururi uyu ona kunyitirira mirango ya bururi uyu ona kunyitirira roof ya bururi uyu ona kunyitirira mithingi ya bururi uyu nigetha ndukanario ni ngui na ndukanagayanwo ni nyamu no uturi urugamite no turi wina thayo na kio kigongone giaku gituri kiambararite hatikanagira roho gukathana roho ria wathanaga Sudani roho ria wathanaga kwa Putin na Ukraine ndukanagie na handu Kenya ndukanagie na mwanya Kenya gutikanagia mundu guthithamerio gutikanagia mwana kainukage gukora nyina gutikanagia mundu kainukage gukora nyumba yake na tondu ndocio ni onete Mheshimiwa Rigathi ona His Excellency William Ruto athuria ya marathime ondo mwana atumia na athuria yake mebunge na magavana maito na senate na MCA ona bunge ciere cia bururi mahe oge wa gutunyitirira ona watungatĩria na matungataga kĩgongona gĩaku mahe oge wa kũrĩithia ngoro o ũndũ ũmwe na ithuĩ hamwe nĩgetha tũrĩithie ngoro cia andũ aya matekũgerera ruo-inĩ ona rũmwe oge waku Ngai noguo ũngĩtwahithania Kenya nĩ yaku bũrũri ũyũ nĩ waku cũthĩria andũ othe makirĩte ki nĩgetha ngoro ciao ikwarĩrie atĩ wĩtĩkĩre ithe witũ gũtũhe thayũ ona gũtũhe kĩrathimo ona gũtũhe mbura ya kĩmera nĩ ũndũ wa ithe witũ Ngai ona mũriũ ona roho mũtheru Ngai amen murugamete ugo ndagikemu nigatha ndehe Mheshimiwa wa nikwenda kunyita ugeni yex Mheshimiwa DP ndondo wago kaigongona ria murata wako mukira ngatho ciakwa Muigai tutungatete andu nake hamwe nie kivu na Biblia yugaga kwa mahoya-ini kiheo kia mundu nikimuhinguragira mirango kimutwaragirira gigatuma arianire na anene umuthi undu uyu we thiini wa Muigai ithuothe twi haha Ngai ro mugaithia ona ombo niwaambie mkae chini tu mkae chini niwaseme hii neno kidogo tu I am requested to share the word of God briefly in 5 minutes time ate kiheo kia mundu nikimutwaragirira gikamuhingurira mirango toguo mothe twi haha tutira haha graduation ya Muigai tidigiri araheo Muigai wa Njoroge tucokanĩrĩirie nondu wa gĩtĩo gĩake it is my request na ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari itũ iheo ta ici nĩ nyingĩ mũno cigũkũ thĩinĩ ona ingĩ cia ũhũri wa mĩbira angĩ ateng'eri angĩ mekaga maũndũ maingĩ korwo Ngai no agũteithie Your Excellency thĩinĩ wa thirikari yaku mĩaka ĩyo 10 ĩgoka neyo ĩngĩ Ngai agakũhe ũtumbuthũrĩre iheo ta ici nyingĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno cigũkũ thĩ na niĩ nĩ njũĩ kĩheo kĩrĩhaga gũkĩra gĩthomo kĩheo nĩ kĩrĩha gĩthomo mũndũ wĩtaga Usain Bolt ateng'eraga second kenda na ndagĩka 58 akarĩhwo milioni 26 na ndigwĩciria Mheshimiwa my friend Kimani Ichung'wa nĩ ũrwathũkũma mbia icio tamu ĩmwe ya bunge no 9 seconds tamu yaku ya bunge mĩaka 5 ndũngĩona icio no kĩheo kĩraciona na second kenda nĩngwĩciria he bata mũno Mheshimiwa my friend Kimani tondũ waragia bunge na wena handũ tetera talent ministry ni ya sport reke tuongerere talent thĩinĩ makĩria ma sport tondu kwĩna angĩ mena iheo nginya cia gũcora
kwina ngimena maundu mange ta ithwe taithitio kuhunjia na tugatira twara shirika shakahora tukamahunjeria onia ngono ciao na magathie na mbere tukanyi ayani wakirira nota Ngai eithia joke njira rorero tuthikiriirie akoni ore keheo ona kiriku ndugetigire kiumirie na ndukareke kiurire ndukahana nyamu iho itagwo ng'ombe ari ayo riraraga mwana wene wayo atigithitio kuonga jawe kanyitwe kagirio kuonga iria riayo riraraga ria mundu ogekega keheo giaku kiregunaga ngi gia we utari handu ndugatuite ng'ombe no ngikuga mundu agwita ng'ombe akura we mukigu kuonga kogwa kwena keheo kiumerie fight for it reto samanire na Muigai okaoini ni oguo are mundu gocira ihirugano-ini rwake ni ekuga na ndamuribiukire muno muthenya omwe ngemura mundu witu stand now say what you have na omothe we are proud of him jaba ya rorere mundu okiaria handu-ini haitu ta muthuri wa kiam mutari wa nyitira my friend ona aini aitumayo ira hayo excellency iheo nyinge muno ciabata iheo irabatara just ka support kanini kuri andu mabataraga tu okujam startwo kou kungi magetwara na ne thank you no ndwago ka mheshimiwa Kimani Matangi na kushukuru inyuothe haha ni aratakwa mheshimiwa Moses Kuria mheshimiwa Koi I am happy to see all of you on a chairman mwathani amurathime na ndu agitio kiu jetikiri ndehe mwene itura riri mutongoria witu Madam Alice honorable member appreciate her kwa makofi ni vizuri kusimama kidogo tu heshimu yeye Rome kerero na Rome tigero may bless you. Thank you my sister. God bless you. Theka oe. Number 237 oe. Tusalimianeni hivi. Wapi nduru ya deputy president? Njoroge. Sasa rais wetu akiwa Ikuru, sasa pia yeye tunataka tumsalimu. Wapi nduru ya William Samoei Ruto? Asante sana wanathika, asante sana wanamurima. Today is the day. Bwana Yesu asifiwe. Muigai wa Njoroge tunakutambua. Asante sana. Ate ainio the akerema ne wasio. Toka idhania ainio the akerema. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya toyo. Mwega toyo. Gaine mwega. Gaine mwega. Your Excellency, karibu sana. We love you. Jaba ito ya rorere area to. Asante sana viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Tutakoliganiro hata waziri wetu Moses na sisi siku ya leo. Na gavana wetu Kimani wa Matangi ako na sisi. Pia ako na sisi. Na Kimani athuri agikuyu ni ndiramona othe ona mehaha etiguo Kiambu we are well represented on a senator wanyu na keko uria wetagwo ekau ona kena ke ha muthenya wa muthi tutie na mahinda to ni turenda kuigua dasi muthenya wa muthi tukire kigoco na dasi ciothe tondu kuito JJ turathimeto aramainaga cia Ngai ona amainaga cia muthungutho mwathani agocwo na ciothe no njega to ni cikenagia ngo. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi nataka kumkaribisha hapa kwetu Thika sana, na hata tukimaliza umekaribishwa kukaa na sisi. Town yenu ito ya Thika ni njega na nitwendete ageni. It is an industrial town na nitokoragwo twendete ageni. Kwa wakati huu ndio tumalizie haraka haraka.
ni wale wa hapa Thika mjini, kwa sababu tulienda nao pale kumraki Deputy President. Wakimaliza kusema jambo ni jambo. So na nogamereire kuna haya haraka sana. Na viongozi na wagavana, muko karibu sana Thika. God bless you. Gachagua Gachagua. Ruto Ruto Amatangi Amatangia. Alesa. Karongo Naitwa Joakim Mjama, mimi ni MC wa Goliba Ward. Asanteni sana. Speaker wetu, speaker karibu. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Gachagua, Governor wetu, Mheshimiwa wetu, Waziri, na wageni watu wote. Amjambo tena. Kwa majina, naitwa Jiro John, mimi ndio Deputy Speaker wa Kiambu County, na tunafurahi sana kwako Your Excellency kwa kutembelea tena. Asante sana. Asante, sasa patia speaker. Asante sana mheshimiwa. Ningetaka because waheshimiwa alikuwa hapa, waheshimiwa wote wa bunge wa MCA wa Kiambu tusimame mahali tupo ndio tukaweza kutambulika. Your Excellency the Deputy President, hao ndio ma MCAs kutoka Kiambu, tuwapigie makofi. Asanteni sana. Naona unazungumza na majority leader wa bunge letu, na kwa sababu sitaki niongee maneno mingi. Deputy President, tulikuwa nawe pale kwako nyumbani na tukasema ya kwamba sisi tutapigana na pombe katika hii Central Region yetu. Na Deputy President gwire ithuĩ nĩ twĩhotorete twetereirio twĩre kũrĩa tũkũrora no njohi no nginya tũrine gĩtigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ tu hau nĩ hega. Deputy President, kabla uingie, tuko na MCA mmoja ambaye anatoka Kahawa Sukari, anaitwa Kennedy Odhiambo, na kabla uingie ametuambia hakuna maandamano tena Kenya, sisi tuko nyuma yako. Ndio mwenyewe huyu akusalimia Deputy President. Asante sana. Nikimalizia, sisi Deputy President, sisi tuko pamoja, tunafanya kazi Kiambu pamoja na tuko nyuma yako. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana speaker wetu wa Kiambu County. Sasa nataka wajumbe wetu wote wa National Assembly kujeni hapa tuambie wana Thika na wana Kenya kule umetoka, alafu sasa tuketi chini. MPs, let us take the shortest time possible. Karibuni hapa. Karibuni. Thank you very much. Asanteni sana, karibuni. Na Gamisi Maria twekaga na tomaisa twega atwititwa tomago yawe digethura ujokerere kumago ne gocokagwo okahu. Kawanziko. Aya, Thika. Naibu wa Rais, mimi naitwa John Juguna Wanjiko, Kiambaya Member of Parliament, na Muigai wa Njoroge ni murata wako wa muno. Riria kutari andu marugamaga na ithuĩ na nikio na Deputy President ũratwĩrire no nginya tũke tũtindĩke Muigai. Muigai nowe warugamire na ithuĩ aria angĩ othe mathiĩte akiuga hasla. Asanteni sana. Member for Ruiru. Okay, His Excellency our Deputy President, wabera nĩ gũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ Kiambu. Nĩtwenyihia mũno na twakena mũno na nĩ ũtuonetie gora tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũgũka kwĩna magongona mena taranta ta ici ci haha. Tũrahe nawe kũrĩa Nyĩrĩ na maũndũ marĩa mothe ũratwĩrire nĩ twandĩkire mabuku-inĩ na tũkũmahingia na tũtigũgũconora. Njokeria andũ othe arĩa metĩkĩrĩte gũka kũnyitanĩra na bũrũri witũ wa Gĩkũyũ, na gũtirĩ mũndũ ũkaiyũria Mũgĩkũyũ atangĩiyũria. Asanteni. Mimi mbunge kutoka Ruiru, Simon Ng'ang'a King'ara. Asante sana mheshimiwa neighbor kutoka Gatanga, karibu. Haya, Thika. Your Excellency,
Rigathi Gachagua. Mimi one minute. Waheshimiwa wala mmeketi chini, ukikuja hapa unaniacha Muigai wa Njoroge, sasa utachoka kusimama na mimi hapa. Makiuma magatiga makura adhima nigetha tutigacokerere ringi. Kana tiguo? Haya Muigai wa Njoroge, karibu endelea mheshimiwa. Asante sana. Yangu ni machache, na kwanza nikushukuru the Deputy President kuja kushikilia hawa wasanii. Na niseme kama vile bwana JJ amesema, kama kuna watu nataka kushikilia ni wasanii. Na serikali yetu tulisema lazima yochoto atafuta kufanya ni kuweka watu wetu shilingi mfuko. Na kwa siku ya leo tunaonyesha kwa vitendo. Njoroge, Muigai wa Njoroge leo lazima tukuweke shilingi kwa mfuko, uamuke from bottom kwenda wapi? Up. From bottom up. Asanteni sana. Majina yangu naitwa wakili Edward Mureu, mbunge wa Gatanga. Haya mheshimiwa Kawanjiko amepatia Muigai wa Njoroge 100,000. Sasa anayekuja ni mheshimiwa kutoka Nyeri, anaitwa Daktari Mathenge. Andũ atheka mũrĩega na Kiambu njĩtagwo Daktari Maina Mathenge, mũmbunge wa kũrĩa Nyeri taũni. Mũraririkana mũmbunge warĩ kuo hĩndĩ wenge warĩ mũkuhĩ ũtatuonanagia. Andũ a Nyeri mamũcenjanirie na mũmbunge ũrĩa mũraihu biũ thĩinĩ wa mbunge. Tũteithĩrĩirio mũno nĩ wĩra mũnene twarutĩirwo nĩ Muigai wa Njoroge, akiuga kũrĩa Nyeri ciũmbũrane na ikĩũmbũrana makĩinũka. Rĩu nĩ tũtigairio kũmbũrana na njohi na ndawa thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ. Na nĩ wega mũno Deputy President, nĩ ũrĩa ũtũtongoretie, maũndũ nĩ marathiĩ wega. Njamba ya rũrĩrĩ ndũgakire, ona rĩu rĩ nĩ tũkuohwo nĩ njohi, tũkatuohwo mũrĩ kuo we na Bishop JJ. Nĩ thengio mũno. Asante sana. Na nĩ ndona Muigai wa Njoroge na shilingi 20,000. Asante sana. Ambaye anakuja ni Maito Mwega kuma Nyandarua, karibu sana. Asante sana. Thika Thika. Haha mwena mutumia njamba murata wakwa miaka meige since 2004. She's a very strong woman. Momonyitirire. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, muthenya oyo ni muthenya wa gwetera ni tondu wa kijana yetu Muigai wa Njoroge. Muigai ni umwe urugamite na ithue hindi iria andu monaga ta turanunga, akona ithue twina marashi, akirugama hamwe na ithue. And thank you very much ni undu wa kurugama na Muigai wa Njoroge. Ni kuonania we ni unyitagirira andu aria makunyitagirira, we ni inyue ni munyitagirira mundu uria warugama na inyue. Na Muigai gutire kindu kiega ta gukorwo we consistent. Consistency yaku niyo yatuma muthi uyu urianire na muthamaki. Ngai ni egukwambararia na ni uguthie kunene. Njitagwo Faith Wairimu wa Gitau, Maito wa Nyandarua na Nyandarua makanjeta mami mwega tondu matiri ungi na matikona. Asante sana. Renda mumenye nginya he andu a Jubilee mokete mwana wito. Riu next one ni Sabira Wanjiru wa Senge. Haya mami mwega ni aneana 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Thika hai. Hebu tusalimiane hivi. Your Excellency, the Deputy President of Kenya, Leader of Majority, na waheshimiwa wenzetu, the CS, Governor wetu wa Kiambu, and my sister Alice. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kusema ya kwamba huyu Muigai huyu tulijua na huyu miaka mingi sana. Twaine na Muigai makiria miaka ya ukinyaku 20. Giambiriria umemerekia gwa kameme kayuka muingi. Twabarire na Muigai na andu acio angi othe na ningenete umuthi guka kumunyitirira. Onongoro hindi wengi ndari wa Jubilee ndari mwena ucio tukiuga turugame na munene witu, no riu tondu ni mwathurire thirikari ndiraugire kufa kupona, mimi siendi maandamano. Na ndiracoka ndirauga wa keri munene witu tuhete gitio muno gwitu Uhuru Muigai wa Kenyatta, munene uria wari mutongoria wa kiama kia Jubilee niwe waneneanire ruhiu
na akiuga William Samoei Ruto athie na mbere na gwa bũrũri wa Kenya. Koguo niĩ nĩnguga tũmũhoere mũno, tũtikwenda gũcokia bũrũri witũ na thutha, tũtingĩenda bũrũri witũ thiĩ ta ũrĩa Sudan kũhana, tũrenda thayũ, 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 ũguo nĩguo tũkwenda. Na Jubilee tũ haha tuthie mbuge tutetere andu aya maundu mao magire. And your excellency, hena kaundu kanini tungenda gukuhoya. Arimu aria mandikirwa junior secondary school, arimu acio matirihitwo ni TSC, tafadhali marorwo muno. Ngai witu amurathime. I love you all. Asanteni sana. Asante sana. Na sisi wanadhika tuambie Mheshimiwa Sabina, come baby, come baby. Aya, sawa. Asante sana. Niguhe Muigai wa Njoroge kiheo giakwa gia ciringi 50,000 ni undu wa ndugu ya tene. Asante sana. Mheshimiwa Kihonge kule ametuka kule Kagema, karibu sana. Okay, thank you muno Mheshimiwa His Excellency the Deputy President Muigai wa Njoroge na andu athika murege nyothe tugeithanie yoguo. Thank you muno hamaritwa jito Peter Iroko Kihungi MP wa Kagema. Wakwa mbere ni gucokeria Muigai wa Njoroge ngatho tondu ona ithuĩ tũraingĩra ũteti-inĩ rĩa mbere no twamuthikagĩrĩria na tukaigua kũrĩa rũrĩrĩ rũrorete. Na no nyende gũkwĩhoya Muigai wa Njoroge ũtũnyitĩre njamba ici nini anake aitũ ndĩrona tarĩ ona Maina Njenge haha. Andũ aya nĩ tũnyitane tũrorere mũthuri ũyũ. Rĩu rũrĩrĩ rwitũ nĩ tuonete njĩra, njamba ĩrĩa twĩnayo nĩ Rigathi wa Gachagua. Tunyite raini ĩyo tũrũgame nayo nĩgetha tũgitĩre rũrĩrĩ rwitũ. Ngai wa moya amũrathime amwĩke wega. Muigai nĩ tũkũnyitĩrĩra na ndĩ na kĩbaũ ũkũnyitĩrĩra handũ. Ngai amũrathime. Thank you muno. Asante sana. Tuko na mjumbe kutoka Kipkedion East. Mheshimiwa, karibu. Karibu sana Mheshimiwa. Bas andu athika muriega muriega rege. Basi Mheshimiwa Makamu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua, CS Kuria, our governor here, majority leader Ichungwa, and all protocol observed. Wacha ni wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Wewe ndio umetuleta hapa na ningependa kusema wa Muigai umefanya kama Muigai kwa mambo ya uimbaji, na ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, tuinue watu kama hawa. Vile umesikia huyu ni bottom up na amefanya kazi, na asante kwa ujasiri wako, na hata wale wengine wenye ambao mko na hiyo talent mtumbie kwa njia ipasavyo. Ningependa tu kusema hivi kwamba uko Rift Valley tunaheshimu sufuria, atutumii kwa kufanya kuwa kofia, maana ni ya chakula. Hata hapa Central tuheshimu mambo ya sufuria na hakuna maandamano. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na wewe, tutasimama na wewe mpaka mwisho. Asa na waliage kwa hali hata gekoyo kaineke kaiwe na moshene we ML kama ukire kiria tu. Asanteni sana. Tapa mpa wa Njoroge bao. Asante sana. Asante. Kama mi kutoka Juja constituency, karibu sana. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocol observed. Mwathani agoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Tugaithania yoguo ciarera-inĩ. Asanteni sana. Your Excellency, twi mbere yaku na gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa njamba ĩno itũ ĩgwĩtwo Muigai wa mũndũ warũgamire na ithuĩ akĩhũrwo mbara yarĩ nene mũno, akĩrega na ithuĩ thirikari ya John aini arĩa angĩ maikarĩte kũraihu. Rĩu nĩ kahinda ga kuga wega wa mũndũ nĩ ũmumaga thutha. Ũmũthĩ Muigai wa Njoroge ararĩanĩra na nene. Your Excellency, gũkũ gwitũ Kiambu twĩna thayũ na ti kũũru mũno, no nyende kuga nĩ ũcetete a good pace ya gũikarania na andũ na kũnyitithania rũrĩrĩ na kũnyitithania atongoria. Ũguo nĩ ingiuga ithuĩ ta atongoria a Kiambu County twĩtĩkĩre kũnyitithania andũ aitũ arĩa mathurĩtwo ma MCA ma MP, tunyitane ithuothe
turuwe na ndamathi eno hurani iretwo njohi cia ibango thiini wa Central Region. Nie ni ndiramenya ni ututongoraga uhoro wa kurwa na njohi, no kuri na atongoria amwe maraikara ngiri-ini makarekereria ruriri ruthie na mbere kuhuka, no ni turauga kuma muthenya wa umuthi tutongoretio ni His Excellency Rigathi wa Gachagua Kiambu County, na tondu ni moe Juja niyo ya setire foundation ya thirikari ino hindi iria njamba ya ruriri Moses Kuria aregeire Juja mena njamba ino nyini ya ruriri rwitu igwitwo Muigai wa Njoroge. Uguo ngamwira tutigaconorithie thirikari ya William Samoei Arap Ruto na Rigathi wa Gachagua, tuthie na mbere kurwa na njohi, na ngucokerie ngatho mundu uria uratugiaga haha witeithie OCS Your Excellency ni uramuikirie nja na njohi witeithie riu gutire. Murathimwo ni Ngai, amwende na muturie. Thank you. Mheshimiwa Mogo, karibu sana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Mogo. Asante. Aikaria theka Ngai ni mwega na ende ciothe. Your Excellency the Deputy President na Majority Leader and the Governor, umuthi tukite haha ni undu wa Muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge niwe wainire ati migunda iria yoirwo ya mau no tukamekinyana na makinya, na Muigai wa Njoroge niwe mau iria makoragwo matongoretio ni Deputy President Rigathi wa Gachagua. Deputy President ithuĩ watuona ithuĩ na ithuĩ twĩ tũcũcũ na tũcũkũrũ twa mau na twĩ thutha waku. 2027 tuko nyuma ya William Samoei Ruto sisi wote, na 2032 tuta nyuma ya Rigathi Gachagua. Asante sana. Kwa wakati huu nataka kubreak protocol kidogo. Haya. Negorigareiro kuheana kuga kirada heana ndahe Muigai wa Njoroge ngiri 50 na Kaibori wa Juja aheana ngiri 100. Kwa wakati huu nataka kubreak makofi ya Kaibori. Nataka kubreak protocol kidogo kwa sababu SG wetu wa chama chetu cha UDA anataka kustep out. Mheshimiwa Marara, karibu tuambie Western wanasema nini. Karibu sana. Watu wa Thika Mlembe. Nyinyi mnaelewa hiyo lugha? Mimi kwanza nikushukuru sana na kusema kwamba tumekuja kusherekea mwanamuziki ambaye alisimama dhabiti na kusupport Kenya Kwanza na chama chetu cha UDA. Tunajua wanamuziki wote walinunuliwa wakaenda ile upande mwingine wa kuzimia. Huyu ndo alisimama kidete akabaki na sisi. Tumekuja kusema kwamba tunamthamini kwa niaba ya chama cha UDA. Sisi tunamthamini sana. Jambo la pili, sisi tumekuja kuunga mkono naibu wa rais. Yeye ndio kiongozi chini ya rais wetu William Ruto, na tumempatia kazi moja. Naibu wa rais, kutoka kesho sasa wewe tumekupatia off. Wewe kazi yako tunataka wewe udeal na hii mambo ya maandamano once and for all. Wewe ndio sasa unaenda kukimbizana na hii watu. Ndio tupatie rais wetu nafasi afanye kazi. Na mwisho, kwa niaba ya watu wa mkoa wa Magharibi, Western Region, ningependa kusema kwamba sisi na watu wa Central Province tutafanyia kazi pamoja, tushikane, hatutawachana. Tutazidi kufanya kazi pamoja. Na Mheshimiwa Rigathi, sisi tuko tu na wewe. Sisi hatukuwa. Ukipiga kona, tunapiga kona na wewe. Ukienda straight, tunaenda straight na wewe. Tuko nyuma yako na tutafanya kazi pamoja. Kwa niaba ya chama changu, nataka kutoa shilingi 200,000 kusaidia mwanamuziki. Thank you so much. Asante sana our SG ambaye anakuja ni wa Rasbon kwa chama chetu cha UDA kutoka Kandara Shege. Mheshimiwa, makofi. Your Excellency, all leaders present, andũ othe megũkũ, Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mũraithi, cingĩũka. Thengiũ mũno.
Ithue tugete andu akirima twi thutha wa mutongoria witu Your Excellency Rigathi wa Gachagua jamba ya ruriri niwe jamba ya ruriri guku kirima twi thutha waku tugukunyitirira biu twambe tuhurane na njohi tunine guku matura maya maitu tume hau tuhurane na makateos ma migunda muremi wa makorofia wa kahua wa iria muremi aliye matunda make eonere mbeca ciake. Asante sana mheshimiwa. Jabeno egwetwo Muigai wa Njoroge, asante sana nigutunyitirira na we a good example to the upcoming talent na mundu wothe wi guku wina talent muthome na Jabeno at a patient and waiting pace. Wakiriria muthenya umwe turiuka haha tukoine na tukugacithia uguo turagacithia Jabeno. Thank you muno. Ndamihe ngiri 20. Asanteni sana. Haya, ambaye anakuja ni mama wetu wa kutoka Naivasha, anaitwa Jane Kehara. Karibu sana mama. Asante sana mheshimiwa. Your Excellency sir, our governor, CS na sisi zote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Jane Kehara, kuchaguliwa Naivasha. Na Muigai wa Njoroge ametembea na mimi tangu kuchaguliwa mara ya kwanza. Mimi nimechaguliwa mara ya 3. Even last election alikuja mpaka kule interior mahali kunaitwa Mununga kunisaidia. Kwa hivyo ni rafiki wangu wa siku nyingi. Na ndio nimeandamana na wewe Your Excellency. Tulitembea na Kegodha Rift Valley. Unajua mimi ni wa Rift Valley. Na kwetu tunasema neithwe twakanywereire ni tuikarerita. Na gutiri undu tungika twetikire maandamano huko kwetu. Lakini pia Your Excellency, allow me na Alex usinikimbize tafadhali. Mimi nataka niongee na Uhuru Kenyatta. Nimuulize Uhuru Kenyatta, hata ukipewa Jubilee leo iwe yako, utafanya nini naye? Hatuwezi chaguliwa tena. Wanasiasa wale wamejijenga kwa hiyo chama, badala uachie hao chama, unakibizana na goods kuharibu mkutano yao. Your Excellency, kuanzia leo hapana ongea na Uhuru tena. Utuachie Uhuru kwa sababu ameshuka level yetu. Ameshuka mpaka chini kukimbizana. Kwa hivyo usimjibu, usiongee mambo yake, utuachie yeye ndio tumuulize. Uhuru, panga ulipeana kwa William Ruto, alafu unashika microphone unatuambia Raila ni kiongozi wako. Hiyo ni siasa ya aina gani? For heaven's sake, umeshuka bei, kuja tupane kazi. Asante sana mami. Ambaye anakuja na nimepeana 30,000. Asante sana. Anayekuja ni mheshimiwa wa Kumago Gwito Maragwa. Karibu sana mami. Thank you so much mheshimiwa Alice, mjumbe wa huku, mjumbe supafu, rafiki yangu. Wako sawa sawa kabisa, si kwa mwili, si kwa figa, si kila kitu. Mama ako sawa, si ndio? Si mama ako sawa? Your Excellency the Deputy President, and all protocols observed, thank you so much. Ndio wako kako grace gogonare ya umuthenya wa umuthi. Your Excellency, ogeturora no wone tukite na uige oneri da majority tugiuka kurugama nawe tugikira oira Jabeno egwetwo Muigai wa Njoroge nema ne atwaranire na ithui etirereirwo kidogo ne jamba egwetwo Garuya Junior. Jabeno yatigire kuria kware na mbeca egiuka kuhaso na hustlers na gwiciria Muigai wa Njoroge umuthi gutiri ukuigana gwicirio na bebi yaku hari yari ndiraigwa wisa wa muno. Onoguo twaiguaga hindi ria rugamaga na ithwe atigite kuria gwakihanaga mbeca nikuo ciakiri. Your Excellency, thank you so much. Turenda gukwira tutari na guoya, you are our kingpin. No romie hau, no nyitirire,
no menye twe mwena na mwena thutha na mbere tukurigireirie wega wega na ndukae kutindokirwo ati no angikorwo we ndungithi gutengerania na andu ikagie moko guo ri ni ithuĩ twagĩrĩirwo wa maua na ndĩndĩ Nyoro na arĩa angĩ ũyũ ũrona na gatari we mũnene ũtindaga agĩkirania atĩ nĩ kũrĩ na njamba ya rũrĩrĩ na aratengerania rĩu na anake kũrĩ ũguo mahiga magĩikio rĩ surely you cannot step that low koguo abotigie we nĩ kĩ kairĩtu. Your Excellency, aini aya siasa citũ matarĩ maraingĩrĩra tũtigua taigĩte mũrĩo ndiũ kana nĩ mũrĩo kana nĩ cama kana nĩ mute no njamba ici ciĩ sawa. Your Excellency, agikorwo nĩ harĩ handũ tũngĩhota kũmaso all the stakeholders and the people who matter in Mount Kenya region twĩke kĩharambĩ kĩega gayanio kanini nĩgetha mũndũ athiongerere gita ũrĩa ũngĩ athiongerere piano ũrĩa ũngĩ athiongerere wagatũ na atumia makaigagwo wega. Your Excellency, nĩgetha tũhane ta twahutia talent ciao nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia siasa nao makamenya nĩ tũrarikongonaici ũini wao na mũrĩo wa campaign marĩ hau tondũ mabererekaga makabiririnda ndakwĩra kĩrĩa Wanjiku atekũigua tũgĩsupport ũrĩmi value addition nĩ tũkũhũrana na njohi nĩgetha njamba citũ cia rũrĩrĩ maheirwo transformer ciĩna mwaki na ti wega kũrekereria manyue iyo tutapigana nayo. Njoroge Muigai wa Njoroge ingĩgacera gwaku ndikanage gĩkombe gĩa cai aiko kwĩ ngirathi ũrakĩũra nire wa maua mũjumbe wa Maragwa nĩ akũikĩrĩria na ciringi ngiri 50,000. Asante sana Gigi Kagombe kutoka Gatundu South. Theka oye! Theka oye! Mnatambua umrembo? Mnamtambua? Kabisa. Your Excellency, wakati tulikuwa tunapiga campaign kule Gatundu South, huyu Muigai Njoroge ndo ulituma. Ukamwambia akuja nishikilie na watu wakasikia injili na wakatuchagua. Wale watu ambao walikuwa natupiga ndo wale umewasikia huko, nimeona wakikimbizana na vijana watatu na nikauliza sasa nikasema nikuje nitoe msamaha. Huyo jamaa ni constituent wangu. Nama mutua hera ithu andu Gatundu South tutongoretio ni mundu ucio ni undu wa maundu mau areka. Lakini Your Excellency, huyu jamaa ni akorwo arugamita na ruriri muno na ni uyu uguo. Na nikiona ni ndirauga hau he ruriri ni hoto gwika. Tukaheo ciringi 12,000 per county per person wa matangi hada hota gutuhe ona basari na kwina andu mena ciringi 61,000 hapana haiwezekani kalima kau katika ihura na ndo maana one man one shilling one vote ni lazima tutimize na tuingize kwa katiba. Asanteni sana na Mungu awabariki. Muigai wa Njoroge niko na 1,100 hapa. Asante sana. Asante sana. Excellency, nataka kupatiana apology ya mheshimiwa wetu wa mashukuru na ametuma 100,000. Napatiana apology ya mheshimiwa wetu Triza amepatiana 50,000. Na kwa wakati huu haya basi haya ndamenya nĩ mwamwona gĩikare ithe nĩgetha ndĩmũnengere nafasi nĩgetha arie. Theka oe yeto no iragĩra ũgĩthikĩrĩria nyambe heane ũhoro nĩgetha njoke njete ndĩndĩ nĩgetha sindio. Our Deputy President gutukania ciothe turenda gukwira andu aya othe athika ni undu wa wendo waku wa president na thirikari itu ona kwaira me haha maguthikiririe umatume na uria kuga uguo ni kana tiguo
Na your excellency ndĩrenda gũkwĩra twetha thirikari ĩno tũhinyĩrĩirio tigane Ngai tũtingĩakinyire harĩa twakinyire. Twĩ haha nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ti hinya wa mũndũ ũratũkinyirie haha. Na rĩrĩa tũkuona ona diabetes ona rĩrĩa tũkuona your excellency atĩ rũrarĩ commander in chief of armed forces atuĩkĩte commander in chief of goons atĩ ratigire ũkoro wa forces cia Kenya rĩu reducete level ya Race wa Mbũi wa Ng'ang'a tũrathakĩra level ya Arsenal atĩ hau nĩho tũrĩ atĩ hau nĩho tũrĩ. Your excellency, I want to tell you, His Excellency the Deputy President and the President athi na mbere kunyitirira kushikiria Kenya yetu. Nawe ithuĩ na ithuĩ twĩkĩre raba tũkũhĩtana nao kũrĩa taũni ta mĩitũ nĩ magũtuona tũtikũmakinyithia thĩ. Enough is wasitulete nyef na menye na ndoto cia wakahare na sijui ilio sijui enda wapi. Thika, your excellency, is an industrious town. Sisi tunataka nafasi ya kufanya kazi. Na wale watu wa wadosi wanafanya kazi hapa kwa industries wanga wametoka Nairobi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi kama industrious town na vitu zetu wanga tunauza Nairobi. Sisi hatutaki biashara zetu ziharibiwe na yeyote ule. Ona akoro ni weo, ona akoro ni orare forma, retwa ne forma, na modu wetu forma anakaa kiti ya mtu akiwa forma anakaa kiti ya nyuma. Kwanza akae hapo, alirax poa, angalie kwa TV, akiona William Ruto na Rigathi Gachagua wakiendesha nchi yetu ya Kenya. Walishindwa, sasa watupatie nafasi ndio kumenyesha wakulima warudi kwa ndio tukifanya watoto warudi vijana wapate makaa. Thafuria no mathi makahorere na kou kwao na kou bodo. No thafuria stikuhorerwo Thika na thafuria stikuhorerwo Nairobi. Nĩguo katiguo. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kukuambia. Sisi kama mafoot soldiers wako tuko gangari. Na tumesimama imara, ni unyo kwa unyo, bega kwa bega, hapa kwa hapa watatuona. Na ni hiyo ya leo. Najua kuna wageni wengi. Girl Tops, asante sana. Ni undu wa gutwikia na gwikia thirikari itu na mbere. Othi na mbere Girl Tops wakiruba gutwendia wega na kwendia thirikari ya Kenya kwanza mbere. Omeikie mbere niguo katiguo. Kwa wakati huu Dede is Nyoro, is budget is committee. Welcome. Asante sana Mheshimiwa Alice Ng'ang'a, His Excellency the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, our CS, our Governor, viongozi wote, our Chief Guest Muigai wa Njoroge, na aini othe aitu a ruriri na andu othe a Thika na Kirima. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Asante sana, na nindona Ngai ni aturathima umuthi na mbura na ni kirathimo kiega muno. Wa mbere ni ngwenda kuga ni pole ni ndu wa gucererwo tumana president kundu gwitagwo West Pokot o hamwe na deputy president na twagiuka na twagikinywo nako ni twacererwo hanini. Ni ngwenda kuoya kanya gaka nyambe njokerie Muigai wa Njoroge ngatho cia mwanya muno. Ni tondu Muigai wa Njoroge ona riria kwehite muno jambe no my brother ndatutigire bara turi oiki. Ni ang'ang'anire akiuma na ithuĩ akiruta nyĩmbo na Muigai wa Njoroge nikio wona umuthi twoka niguo tugutie ni undu wa maundu maria nawe wikite magutia ruriri. Na njuge tondu tutire na maundu maingi muno umuthi turi atongoria aria mututhurite tutongoretio ni our deputy president aria tumite guku Mount Kenya region. Mumenye maundu maria turarora muno ni maundu mothi wa na mbere. Wa mbere ta wira uria tuhetwo kuria bunge wa maundu ma budget, kiria turarora ni bara citu ciothe iria ikwamite kuma kaunti citu ciothe guku Kiambu, kuria Nyeri, kuria Murang'a, kuria Tharaka Nithi, kuria Meru, kuria Kirinyaga, kuria Embu, Nyandarua na Ikuru na ciothe nginya iria itanagweta.
make sure bara ciothe ikwamite ne twarurumukia ringi tondu maendeleo macio maroneka na magututwara na mbere nimo mena bata muno na hari uhoro ucio ona budget ira turiga guthondeka ne turamekire sure barabara iria cietagwo cia mau roads iria ikwamite ciothe ne twacihe mbeca tucikwamure ne tondu maendeleo macio nimo mena bata region ino itu ya Mount Kenya na macio mangi ne maria aciari aitu mekaga muno moremi kuma kahua-ini guthie macani guthie iria maundu macio twatuire twaragia na hau mbere riu turenda tumeke na cieko tondu cieko icio nicio ciena meri ya rurire rwitu rukorwo rwina hinya matuko maya turi na maria maguka na hau kabere ona tugitwarithagia maundu maria turatwarithia na mbere no turenda na tukigaya mbeca cia bururi tugacigaya kuringana na uingi wa andu ni tondu uguo turi aingi iyo niyo strength itu na noguo na ithuĩ tunyitagĩrĩra thirikari nginya maũndũ-inĩ ma igoti na maũndũ macio nĩmo tũgũthiĩ na mbere namo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Muigai wa Njoroge na niĩ nĩngwenda njuge Muigai ndoka ndaikara haha mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa na arora mwena ũcio ũngĩ anjĩra atumia aya erĩ athaka mũno haha nĩ aku Muigai wa Njoroge wagĩa ũcamba we wa marehe mbere itũ marĩ o erĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mheshimiwa Kawanjiko gwĩciria nĩ wona ũhoro ũcio niĩ ndirĩ ũndũ ndauga no gwĩciria hihi no ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere otherwise asanteni sana na Ngai amũrathime na aini aitũ othe na Muigai wa Njoroge nĩ tũtethanĩtie maũndũ maingĩ mũno no nĩ ũndũ wa hafura ĩno ya ũmũthĩ kũrĩ kanyamũ karĩa kangĩ ngũmũnete na nĩ ngũmuongerera kangĩ koguo nĩ ndamũtigĩra ciringi 200 na itaneta karungo thika nĩ mũciĩ niĩ ndendagia mũtumba haha nja wa stadium ĩno ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa mũkĩrĩti nĩ njikarĩte kĩandutu na nĩ ngenaga hingo ciothe ndacoka mũciĩ asanteni sana karungo wa Thang'wa karibu sana tupeleke hapo mbele thank you mũno na Ngai amũrathime Kiambua Your Excellency the Deputy President, sisi tunakupenda. Watu wa Thika, watu wa Kiambu walisimama na wewe kindete. Tuliteremuka na wheelbarrow. Tuliteremuka hatukuteremuka. Netwa ikorokire. Tukiambĩrĩria harĩ igũrũ tukiuga President William Samoei Ruto. Deputy President ni Rigathi Gachagua. Senator Karongo Wadha. Sababu ya muda mimi ningetaka kuambia Muigai wa Njoroge congratulations. Nataka kuomba wale ambao maseneta ambao tuko nao wakuje hapa ndio pia wasalamiane na wasalamie Muigai wa Njoroge. No heke ndu kimwe ndirenda kuga nie ndarugama gĩtĩ gĩa seneta na thengio mũno nĩ gũthura arĩa twarũgamire nao nĩ arata akwa na tũtiguaga magĩka maandamano arĩa marũgamĩte na arĩci gũkũ tũtimaiguaga na matireka maandamano arĩa marũgamĩte na MCA nĩ metĩkĩrire tũtiraigua maandamano kagĩtĩ gĩa president arĩkĩo ate he mũndũ wĩkaga maandamano hingo ciothe sisi tunataka kuomba Mheshimiwa Rigathi na nĩndĩraugĩte kũrĩa senator mayao aikoke mũndũ wĩkĩ nĩ gũthũkia bũrũri nyita kĩrĩa gĩkũina kĩine mũndũ nĩ kĩo thĩinĩ kĩrĩa gũciarwo tuongithie mtu ashikwe sababu analeta maandamano anahujumu our economy ama namna gani itekwaria muno senator olitwariga president auge kaudu our deputy president karibu thank you muno your excellency sir hamaretwa ni wahome wa Matinga senator wa Kuria Nyeri ndoka kunyitirira Muigai wa Njoroge tondu riria kwahitanire ni arugamire na ithuĩ your excellency sir tondu uri mundu wetigirite Ngai ni ngwenda nguthaithe uthaithe andu aya mainaga na thĩnjĩri Ngai mahoere president witu na ndaguthaithe your excellency uri ũrũngi nake wageithanirie harĩa ndaguthaitha handshake ndugetikire tondu no ciarĩ mwega kiongo ageithania kiongo gĩgĩthũka ndaguthaitha ndugetikire asante sana asante wa Matinga your excellency andu othe a Thika na atongoria othe Ngai nĩ mwega
na hede ciothe kwa maritwa ni Veronica Maina, the senator nominated Kuria Senate, na ni moyo ni ndiraikariire giturwa kia mwandiki munene wa kiama kia UDA, na tukamucokeria ngatho ni undu wa kurehe thirikari ya Kenya Kwanza. Iyo ni werari the best government for Kenya. Na your excellency, migunda ni athirire, kwoguo talent teno ya Muigai wa Njoroge anake anini manyitirirwo maneo studio njega kinya music yewe tweke ya ku export wa your excellency. Na ngirikia njuge o kanitha mutikae kuinaina, constitution ni hete kanitha freedom ya worship. Thirikari ya Kenya Kwanza yarehirwo ni kanitha, andu aria ingi mahurire kura kuthura thirikari ya Kenya Kwanza ni kanitha, na kanitha citingihingwo tondu kanitha iria nyingi ni iria iraruta mawira mega, ikaruta wira wa mathukuru, ikaruta wira mathibitari, na ikaruta mawira mega. Kiria gikweherio kanitha-ini ni andu aria othe mena criminal activity teria turonire na Paul Mackenzie. No kanitha ici ingi cire safe within Kenya Kwanza. Ngai akurathime. Muigai wa Njoroge ni guikiriria na 20,000. Ona senator wa Matiga na mwikiriria na 20,000. Senator kutoka Nyandarua John Medho. Asante sana. Your Excellency the Deputy President na mgeni wetu wa heshima Muigai wa Njoroge na arĩa othe mukite niĩ njĩtagwo Medho, senator wa kaunti ya Nyandarua. Your Excellency nĩ congratulate Muigai wa Njoroge o ũguo andũ aingĩ marauga haha nĩ marũgamia na ithuĩ na magĩtũteithĩrĩria mũno. Your Excellency tondũ mũthĩ nĩ gũtuĩkire tuma nawe kanitha kũrĩa West Pokot gũgatuĩka nĩ mũthenya wa andũ kwĩyaria maũndũ marĩa mũndũ ekĩte. Your Excellency Muigai wa Njoroge nĩ anyinĩire rwĩmbo andũmĩra akĩnjĩra ndore kana nĩ rwega, ngĩmwĩra ti rwega no nĩruo ndahũthĩrie kambĩini yothe, nĩ mbeca itarĩ nacio korwo ndarĩ nacio nĩngĩamũrĩhire. Your Excellency niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kuga no kamwe tu, ũngĩkorwo ũgĩthiĩ gũkima ngima ũcemanie na iria rĩgĩitĩka, ũngĩamba gũteng'ũra iria rĩgĩitĩka ngima nĩ ĩgũkima baadaye. Your Excellency tondũ we nĩwe mũtongoria witũ na nĩ ũraigua mũndũ ũyũ twacindanire nake kĩmaramari gĩkĩ gĩgwĩtwo Raila Odinga kĩrehĩte atĩ nĩ gĩgũthũkangia biacara cia andũ aitũ. Your Excellency, biacara icio mũndũ ũcio arathiĩ akiugaga atĩ nĩ aretha sava, gũtirĩ sava ĩkoragwo ĩ biacara-inĩ. Your Excellency tũrenda gũkũhoya rũtha, tũrenda gũkũhoya rũtha, tũrenda gũkũhoya rũtha, ũtũhe rũtha. Mũndũ ũcio tũbecane nake haha kwa haha, mũndũ kwa mũndũ, aingĩra biacara-inĩ yakwa nganyita mũmero nginya rĩrĩa arima biacara-inĩ yakwa. Tondũ Your Excellency biacara icio marathũkia nĩ biacara citũ, twĩtĩkĩrie Your Excellency twĩgitĩre biacara citũ nĩgetha maũndũ macio matigatũrorage ũguo mageciria atĩ nĩ kũmetigira tũrametigĩra, nĩ kũmahe tũramahe gĩtĩo. No ũngĩtũhe rũtha tũngĩmahũra Nairobi mangĩmĩonaga magĩũka gũcera. Ngai witũ mũrathime mũno, na niĩ ndĩna 20,000 cia gũsupport Muigai wa Njoroge. Asante, mpigieni Medho makofi. Asante mheshimiwa. Nikimalizia mimi nataka kuomba kitu moja, aini ayorona haha niĩ ndĩrakũhoya kũrĩa Karen umete othe tũikare thĩ. O hau no ohe kuma rwĩmbo tuache maandamano, o hau no ohe kuma rwĩmbo tuache pombe haramu, o hau no ohe kuma rwĩmbo ligiji tuende mbele. Simamo ndio hayo, tondu hĩndĩ ĩyo rĩ no makĩhenetio hanini, no rĩu nĩ marakĩmenya ũrĩa kũrĩ na maũndũ nĩ mega na Muigai wa Njoroge ho amarehe nĩgetha tũikare thĩ. Niĩ ndikwaria mũno gwa kahinda gaka, nataka kumwalika sio mwingine mũndũ ũrĩa onake origĩtie na rĩtwa rĩakwa Ng'wa. Sema Ng'wa. Sinaitwa Karongo wa Tha, naitwa Karongo wa Tha, tuite Kimani wa Isho. Simamo ndio hayo, our leader of majority in parliament. Na niĩ negera Muigai wa Njoroge kĩndũ 50,000. Asante sana, Mungu abariki. Asante sana senator witu, Mheshimiwa Deputy President, Your Excellency, na governor wetu, CS wetu wa biashara Moses Kuria, Muigai wa Njoroge na family yaku na ikari othe na arata aitũ na andũ aitũ mũrĩega. Mwathani agocwo. Niĩ ndikwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa, no Your Excellency nĩ ũĩ kũrĩa tuma nĩ twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. No itanathiĩ hau
nyambe njoe mweke uyu njokerie muthuri ugwetwo Muigai wa Njoroge ngatho cia mwanya tondu angikorwo kuri andu matunyitiriire ona andu a Kiambu andu a Kenya yothe marugamite na ithuĩ na tondu ndiraigua ciaini aya mehaha ikiario muno na nĩ egothe na nĩ aitũ no na marĩ aitũ othe rĩrĩa mamakirio rĩrĩa mendairio guoya aingĩ ao nĩ magũrire guoya magĩtũtiganĩria nĩ makana tima na niĩ tondu nĩ thomithĩtio nĩ Deputy President kwaragia ma ona niĩ nyendaga kwaria morĩa aingĩ a aini aitũ nĩ marũmĩrĩire kwenderio guoya makĩrũmĩrĩra mbeca no Muigai wa Njoroge akiuga yuraga ĩkĩyaga ekũrũgama na kĩhoto na arũgame na merĩ etũraga na arũgame na rũrĩrĩ rwao na nĩkĩo tũgũtĩĩte Muigai ithuothe thirikari yothe ya Kenya kuma president nginya MCAs aitũ tukauga muthenya wa ũmũthĩ tũgũikarania nawe nigetha tũkũheithie gĩtĩo kĩrĩa watũheithirie no kĩheithia rũrĩrĩ rwitũ na nĩ thengio mũno Muigai Mheshimiwa Kawanjikũ tigane wa Muigai wa Njoroge ũyũ Kawanjikũ ndangĩrĩ MP ũmũthĩ Muigai wa Njoroge nawe warũgamire na ithuĩ mena Ngarũ ya Junior magĩtũinĩra nĩ Kawanjikũ atĩ nĩ Kawanjikũ harambe mũrĩ o hau koguo Muigai wa Njoroge tũgũcokerie ngatho na niĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya Muigai wa Njoroge rĩrĩa oinire akiuga gaunanwo kana gakinyanwo na makinya akienderio guoya rĩmwe ahũrĩire thimũ thaa mũgwanja cia ũtukũ akĩnjũria wa baba nĩ tũgũtobora ngĩmwĩra ĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tũgũtobora angĩkorwo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwĩ njamba ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ ithuĩ aya angĩ nĩ kwĩyugithia twĩyugithagia na tũkeĩta njamba ĩno nĩyo njamba itũ ya rũrĩrĩ mũndũ waragia na akauga ũrĩa kũrĩ na tondũ nĩ ũguo nĩguo naniĩ nyendaga gũikara ngĩgerekania na Muigai kĩheo kĩrĩa itahetwo no kĩa ũini no nĩ ndaheirwo kĩheo gĩa kwaragia ma kũmena ũrimũ na kwaga gwĩtigĩra mũndũ tiga gwĩtigĩra Ngai thitima na ũcũrũ mũhiũ na nĩkĩo njugaga ũrĩa kũrĩ na tondũ mũthĩ ndamwĩra tuma West Pokot na president na deputy president na harĩa twahunjĩrio nĩ twathomerwo Biblia ũhoro wa mũthamaki wetagwo Saũlũ na ũrĩa ahĩtanire na Daudi oragĩte Goliathũ Mũfilistini Saũlũ akĩnyitwo nĩ roho wa ũiru akĩenda na akĩrũmĩrĩra Daudi akĩgeria kũmũraga no naguo bũrũri wothe wa Isiraeli nginya mũriũ wa Saũlũ wetagwo Jonathan rĩrĩa Saũlũ abangaga kũraga Daudi mũriũ wa Saũlũ nĩ wathire kwĩra Daudi mũthamaki abangĩte gũkũraga wĩhithe na bũrũri wothe ũkĩhitha Daudi na ndoragirwo na Daudi Saũlũ aiguaga ũiru nĩ gũkorwo nĩ akũrĩte bũrũri wa Isiraeli kuma kũrĩ ũkombo wa Filisti roho ũcio wa Saũlũ roho ũcio wa ũiru roho ũcio wa kwenda kũraga nĩguo nyitĩte mũthamaki ũrĩa ũrarĩ witũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na nguga mũthenya barigici twĩgũkũthĩka president ũrarĩ witũ tũrahete gĩtĩo ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta twakũhoera Ngai agũkũre roho ũcio mũru wa Saũlũ roho wa ũiru niwe waneanire rũhiũ ũkĩnengera William Ruto tiga kũhingũrĩra kĩmũndũ kĩu gĩaku kũnyarira thirikari ya William Ruto na angĩkorwo rĩrĩa ũrarĩ na rũhiũ ndũnatwenderia guoya ndũnenderia Muigai wa Njoroge guoya
umuthi utare na ruhiu tiguo gutwenderia guoya kana ne umire bara kana ne urute nguo uthie noi ithuĩ ndũgũtwenderia guoya Uhuru wa Kenyatta na rĩrĩa tũrakwĩrire ũtũtĩye ũrĩa tũragũtĩĩte ũmũthĩ noguo ngwenda gũcokera ndĩ gũkũ gwitũ Kiambu na Thĩka ĩrĩa rĩo yarĩ taũni yanyu nene ngwĩre ũrĩa tũragũtĩĩte wĩ gĩtĩ-inĩ Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩwe Deputy President wa Republic of Kenya. Oyo ti PA yaku, he is no longer your personal assistant. He is the Deputy President of the Republic of Kenya. Ni uraiguaga William Ruto akiuga mimi ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. Labda unafikiria mpaka wa leo William Ruto ni mtu wako wa mkono. William Ruto sio mtu wako wa mkono. He is the 5th President of the Republic of Kenya. And you must and you will respect him. Kana tigua andũ aitũ a Thĩka nĩguo andũ aitũ a Kiambu nĩ mũkuga Uhuru wa Kenyatta atĩye andũ a Kiambu atĩye bũrũri wa Kenya atĩye William Ruto ona atĩye mũthuri ũyũ warĩ PA wake kana tigua andũ aitũ tondũ nĩ tũramũtĩĩte na nĩ ndamwĩrire twĩ Nyĩrĩ ngĩmwĩra president witũ nitukwendete nitugutĩĩte na nitugukuhe gĩtĩo kĩndũ tutageka yurage kĩyaga gũtirĩ mũthenya tugokĩra tuguturĩrie maru tukuabudu wewe ama tuabudu familia ya Kenyatta na hakuna siku na hamna siku itakuja hata leo tukuabudu na usitutishe usituuzie uoga unaweza fungulia huyo mtu wako lakini tunataka tukuambie leo kutoka Thika we shall no longer deal with your dog we shall deal with the owner of the dog kana tiguo ongiona kĩgui gĩgũkũgera kĩhingo-inĩ ndũgecirie nĩkĩo kĩrĩ mwene gĩkĩ kĩmũndũ kĩna mwene na ndĩrenda kũmũtangathĩra ũmũthĩ mwene bunjo ĩno yothe ĩ Kenya ũmũthĩ no ate no Guogo na inyuĩ nĩ mũĩ tũmugĩre mbu mugĩre irobu mugĩre irũngĩ mugĩre irwa gatatũ tũmwĩre atĩye andũ a Kenya nĩo mathurire William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ neyo nĩyo thirikari ya Kenya ũmũthĩ na ndagakome mũthenya ona ũmwe arote atĩ mbia iria maraire bũrũri ũyũ maraunina no acihũthĩre kuhujumu serikali ambayo ilichaguliwa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Kama huheshimu Wakenya, heshimu Mwenyezi Mungu na ujue wewe sio Mungu, hakuna siku tutakuabudu liwe liwalo. Thekana mwago oguo. Atuheshimu asituheshimu. Na sisi tunataka kuendelea kumheshimu kama rais aliyestaafu. But we can only respect you if you respect yourself. Hauwezi kuwa when you are commander in chief. Hawa askari wetu were saluting at you. And today wewe unaenda kuambia askari wa polisi wakifanya kazi yao ati waondoke wakwende. Wataenda wapi? And you are their former commander in chief. You ought to respect them as they respected you when you are in office. Negetha ndikahiũkĩrwo andũ aitũ reke nginyie hau. Nĩguo andũ aitũ nĩmũkwenda na gĩtĩo kĩnene ndĩmwĩtĩre gavana witũ. Gavana wa Matangi na wa Matiramu na wa Mabuba. Gavana ndũgĩũke ũkorwo tũgeithie. Ũyũ nĩwe gavana witũ, gavana wa Kiambu, gavana wa Matangi, ũrĩa wetirwo wa Matiramu, ngĩmwĩrwo na wetwo wa Mabuba, ĩtĩka, wetwo wa Mĩtũngi, ĩtĩka, gũtirĩ rĩtakũria mwana, karibu. Ndagĩthiĩ ũguo, arĩcia aranjĩra atĩ no mũhahĩ, nyuma naguo,
na ndinatiga kiria gikundehete muiruria ndina 350 cia muheshimiwa chamba itu ya ruriri muheshimiwa Muigai wa Njoroge. Haya, na mureithi wa Embakasi chamba itu ire arugamite kuria Embakasi East kwa Babu Owino, mureithi ni atuhe nake 200,000 na muheshimiwa Alice wa Thika 100,000. Haya. Andũ aitũ mũrĩega rĩngĩ tani tũgĩthini na ngeithi cia andũ a Mwathani. Asanteni sana. Thank you muno, Your Excellency, our Deputy President. Karibu sana. Mimi najua ni njui ũrathikĩrĩria ũkaigua ũrĩa kũhiana. Nĩ ũramenya andũ aya nĩ makwendete. Ngwĩciria nĩ weyonera ũkĩingĩra haha ũrĩa andũ mambũrũrũka. Ũguo nĩguo Kiambu ĩhuana nawe. No itanamba kuga kaundu kamwe nĩ tũkũriganĩrwo nĩ wa Mũratha. Our women rep ako hapa, leke oke ageithanie ndagĩka ĩmwe. Our women rep, salimiana. Thika Kiambu Muigai Mwathani agocwo. Ngomba kũhoerekerio na niĩ nĩ ndacererwo hanini, ona niĩ nyuma kanitha West Pokot.